Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Igana kwa igana, teri ne monaru
Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno. Mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbegũ. Na mũthĩ Ngai ũtũteithie kũrora ũhoro wa mbegũ na kũrĩa thũ cia mbegũ ciumaga. Tũmenyerere nĩgetha tũkona magetha ona maciaro. Thank you so much. Reke tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũ-invite roho wa Ngai atũtongorie nginya tũrĩkĩrie o mũthingu mũthamaki mũnene. Twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mathainĩ ma mega mũthamaki watũhe matahithĩkĩtwo thĩinĩ waku. Nĩ wega nĩ gũtũrehera metha na gũtwarĩra hena kĩndũ ũngĩtũhe. Kunora meciria ma mũthikĩrĩria. Hingũra ngoro ya mũthikĩrĩria. Ona niĩ mwaria wa ũhoro ĩtĩkĩra mũthamaki kũhe roho mũcagũku, the spirit of wisdom, nĩgetha hote gũthathaũra wendo waku, nĩgetha ciugo iria tũngĩaria ndikarie marĩa tu ndanathoma na marĩa njiguĩte, ona marĩa ma ũgĩ ũngĩtũma tu andũ makene, no marĩa moimĩte kũrĩ we mangĩtũma andũ mateithĩke. Korwo hamwe na ithuĩ, tũrore no tũtware, no tiri hamwe na ithuĩ, tũkĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ program ĩno ya barũthi wa thayũ, tũkorwo tũrutĩtwo kĩndũ gĩgũtũtwara matukũ maingĩ nginya tũkona ũthiũ waku Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. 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 Good. Thank you so much. Mureri wa barũthi wa thayũ TV. Tuoka nĩ tũkire na thengio nĩ gũcagũra gũtwĩrorera na thengio mũthĩ nĩ tarĩki 24 mweri wa February. Twatigia thikũ 4 mweri ũthire. Koguo mweri hatirĩ kĩndũ gĩatigara. Maũndũ marĩa mabangĩte gwĩka mweri ũyũ wĩna nginyagia Thursday kana Friday nĩgetha ũkorwo tirihĩte. Koguo wĩna Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 4 days rĩu ũkorwo maũndũ macio ma mweri ũyũ ũtiganĩte namo na ndũkanawona rĩngĩ ever and ever. Koguo ũndũ wothe ũrabangĩte gwĩka mweri ũyũ na ndũneka ĩkorwo nĩ ũrabangĩte kũhika mweri ũyũ rĩu ndũrĩ hĩndĩ wa kĩhika mweri ũyũ rĩngĩ tondũ nĩ wagĩthira. Angĩkorwo nĩ ũrabangĩte kwendana, angĩkorwo nĩ ũrabangĩte kũiga biacara, angĩkorwo nĩ ũrabangĩte go travel, unless you will travel in the next 4 days, otherwise February is gone and gone forever. Thank you Tere Nyaka mwena Tabitha Ngari, Christine Nyeri, Duta mamake Yano Silva, Joki Terry Gige Bakori Alemuru Towni, Lydia Muirore, Liza Wana Rumoro, Mudogo ito Susan Ostergaard, githeka muno makiria tutigire haha muthi ungi nigetha tukorwo tugicira maundu meri matatu o tugithiaga na mbere na gukirunthiririo ria bururi witu ngikaire gatagate ka maundu maingi maria maragithie na mbere na rĩngĩ tuhota kuona tabarĩra ĩngĩ ya mwanya muno very special umuthi hwaini gikaro gitire kiranĩrĩrwo ini rĩu cio irira tagathwo ici ciana maumĩrĩra ma IBC tondũ kĩrikaro gĩothe gĩatangathwo rĩ mũndũ wothe nĩ ahiũha gwĩciria nĩ kĩrĩkũ no gĩkorwo gĩkiuga na gĩtarĩ kĩo uma nĩ atĩ nĩ twĩgĩa na tabarĩra ĩngĩ between thaa 1 na thaa 3 no yambĩrĩrie anytime from 7 to 9. Yes. Koguo we wikare wethereire tondũ ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ maikarĩte andũ makĩnyuaga cai makĩrĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe maigĩka. Good evening. Good evening to you, sir. Praise God. Amen. Good to see you. Yes. Twerekaine Tuesday. Na twarikia tũgĩcoka tũgĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno magĩthiaga na mbere mũthenya ũcio. Ngwĩciria tũhurũkaga the following day. Manyitanire back to back. Nĩũndũ nĩ gũtirĩ maũndũ matarĩ kuo thikũ ici. Kenya nĩ ĩtuĩkĩte a 24-hour economy. Ndona nginya majaji. That is it. Nĩ marathiĩ wĩra magoti-inĩ gwakĩa. Twĩna nginya senior counsel Geoffrey, comedian. How can you have a senior counsel and a comedian? I've never seen that. Anasumbua sana. Anatesa. Na nĩ aranĩkĩrĩrio nĩ igoti. Na ndirapa nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩguo taramake sense. Diu menya Kenya nĩ kĩgĩtũgiaga. People would take things so serious. Nĩkĩ kĩura bũrũri ũyũ witũ. Rĩu tabarũthi. We ũyũ andũ aya rĩ. Nokoretwo nao media-inĩ rĩ. Niĩ ngĩthiĩ nake na ũrĩa ngĩrete igio. Tondũ macini ya kanca marĩa mekuo rĩ. Nĩ kũma-understand. Nĩ ta hau gatene a hĩndĩ itũ. Nĩ ndĩramenya difference ya your honor. Na yegeto your majesty. Ndiramenya biũ. Guy, anyway. Na you are lord. Maũndũ makĩrĩ mega. Yes. Na gũgũikara ũguo. Tũgũthiĩ ũrĩa tũthiĩte. Bũrũri ũyũ harĩa rĩu ũkinyĩte rĩ. There are things you can't change. Yes. Tondũ
horo wigi digital ria wokire ri there are things we expected ciuke yes na riu ni cio itukorete na ni wega andu maigare meiguite tondu mahinda mama marigiririo Kristo no ketwe TikTok yes tukenywa cai ukiona watu wo busy muno busy mwehuga muno TikTok ndugatuke ndagakorwo ni distraction nigetha ukorwo ni hinda ria wihuge uteiguite by the way no TikTok ri igwenda gito ginya ni ngai to maita magire to ndu bangi makorerero na teiguite ifukuri le revelation ri he handu riugaga wihugei muno utikana korwo muthenya ucio mutumia muritu ngana kwi hinda ria heho wakwa kuritu muno ya makwa machokithia muno utikana korwo kuna cai uranyuo TikTok tondu andu ingi magatigwo ni ingi muno na nigukaga na kiro kinene muno ngocera haini ro batiri athuri ne mugatigwo atatigatigwo macoka makaina rongerera batiri muthuri wakwa nyendete ngokira ndemutige ngocera ni rapture na ngocera distraction ya nene muno hanikite ni distraction ya TikTok so okay muno muthenya ucio ndugakorwo kwina cai uraruga kuri tondu andu ingi ni magatigwo ona kathori tondu re ndecirĩtie andũ magatigwo makinywa njohi tuge nginya cai no matigithie ndete tigera ndubia atiriri in fact he maandiko ndiraciragia gucaria ndikanda ni screenshotaga rimwe giwa ria ndiko ni ria Nyungu-Ini ari ndire screenshotaga na machine mukora producer tari turu screenshot we ndimenya geke screenshot mariko he muigwa na mashika TikTok ni gamaiga tuito ya tiriri kana ndamaigire gatagate ka maundu mehotwiria guthoma maingi muno maria ngwiciria ngai athoire indi topic icio irehaga kiria maundu macio maria topic kana cai wiho polisi no rike na vazio ya unikore pavazi ya yoro cai to do dig producer imenya kuri andu baraga nyamu cia koda system okay but I will get put it them or you better be kusinyitokia kikota hanya muyo ndeto ni ndeto ingenda kumigwa muno tutanathie muno nigetha erizana rumoru furuni uyu hire uyu tuikare tuiguite reke tuigora ngai kora tumenye muthi chokiteri giye Felicity Mendy can't wait god bless you sai no to kunywa ri we ni angaga matuini no giga te anywa sai ka sukari ati kunywa chai ka sukari Felicity ukarigwa tiriri ni chai kana kahwa these are very interesting people anyway no to guthie na mbere na kumanyithia ondu maria ore maratukinyira riu ri rekende he biru igire nigetha tuingire mithu na ndeka nini muno nitugutina cio oguo Express Teranzo Center niwe rugamirire tabarira ya muthenya wa umuthi national ekeri njorua a Teranzo thiini wa Kenya na nja wa bururi uma ni ati nja wa bururi ingimanisha uhoro ugu ni tondu na manga waingira Tanzania ni nja wa bururi and I came to realize some of those materials already kule kwa Teranzo mamwe mateja ni gutumwa matumagu dio ikana ginya darugo nogu no kore darugo gwe bururi utari no no ndego kana darugo ugeri horo wa jawa bururi ndari horo wa ginya Tanzania okay no kogu Express Teranzo Center riria matuika mathie kutawe buye na akuria boda iniri nitemeja wa bururi higaru ithaka muno tugari cio ginya rithie ikoma jawa bururi ndaba kwira ndari Kenya murigo aroya ambete kuthi murimo that is it so Express Teranzo Center wira one wikiri wa Teranzo thini wa miako yothe oraka kumia shukuru petrol station kanitha apartment thibitari mukawa ene building yarako within Nairobi and outside Nairobi kana thini wa Kenya na nja riu no wite Express Teranzo Center magwikirire Teranzo na matirakurihia goro ni wega umahurire na beno na umasherera hali Eastern Bypass wahetuka RFH Hospital hali Kamakis wahetuka RFH niko na sign board yao hau bere na ndejo ni ukuonio nemekuonia wiro ria marutite thiini wa miakwere yothe mekirite Teranzo na nigetha mushire nao wana mwashire ndio kuonia mahua mathaka ma
terazo ĩrĩa ũngĩkĩrĩrwo gwaku na nĩgetha mũbangane nao nĩgũkũhe namba ciao cia thimũ nĩgetha wona wamahũrĩra iko wĩna mwako details icio ingĩ ciothe itangĩhota gũgũtarĩria haha ũma nĩ atĩ nĩ megũgũtarĩria kahora na kũngĩkorwo kwĩna discount tamaka nĩ megũkũhe 0798333000 0798333000 mahũrĩre namba ĩyo o rĩu tene nĩgetha mũbangane na tũingĩre mwako ũmwe thĩinĩ wa kiugo nĩ ũndũ wa time yes thank you mũno mũndũ tabarũthi ndakĩra ndekĩka ngĩthi nyingĩ mũno kuma mwena wa Rware na kũrĩa andũ no wega nĩ mendete Ngai ndagĩtheka mũno we are going on very well na show ĩno nĩ arutagĩra mũnene mũno yes nĩ ũndũ wa kũhĩia andũ na kũnora mandĩko moigaga atĩ ihiga kana kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ so tũmanoraga nao magatũnora and we thank God for that tukĩrĩa producer rĩ he kaũndũ andirikanirie twarĩtie nake last time na ũhoro ũcio no mũkenirie mũno na nĩwe wacenjia maũndũ marĩa ngwenda kwaria ũmũthĩ nĩgetha ngĩe na topic ĩrĩa Ngai atũhe nĩ ndarĩtie hĩndĩ ĩmwe tene mũno kĩndũ gĩtagwo hĩndĩ kwarĩ na thĩna kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ kwarĩ na mĩgwate Westland ndikana etagwo Durusit kana he kũndũ kwarĩ Westland kwa Durusit na ũkĩoga bũrũri wĩ under siege na ũmakĩoga wĩ under siege onake dikan hĩndĩ ũkanĩdia Westgate nĩgothe kĩeti mari ya police spokesman rĩ na rĩu ũcokĩtuka CS thutha ũyũ rĩ akiuga atĩ the country and there was under siege rĩu na ngĩmenya atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo twĩ under siege na ngĩgĩa na topic yendagwo seed under siege kana seed under siege seed under siege seed under siege tondũ mbegũ nĩ hatĩke nĩ gakorwo atĩ kĩndũ gĩothe gĩtagwo mbegũ nĩ kĩhatagĩrio mũno na kĩhatĩrĩrio kũrĩa kĩhandĩtwo gĩtigota kũmera kana kwĩiga and ũndũ ũcio nĩ njĩkaga ruo rũnene mũno tondũ ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ mbara na reke kwĩre barũthi ũndũ wothe mwega nĩ kũnogerwo nogagĩrwo no ũru nĩ kwĩrehe ũngĩenda kũrwara ti maũndũ maingĩ aca no kuma nja ũhũrwo nĩ heho nĩ ũguo no gĩa na pneumonia no kũruta pneumonia mwĩrĩ nĩgetha yume thire ũgũbatara kũnyua ndawa macindano wadĩmitwo na ũcoka ho nginya bed rest kĩndũ nginya up to 2 weeks nĩgetha ũkorwo nginya wĩkĩrwo nginya mĩrukĩ nginya defibrillator na ndũ ciothe nĩgetha gĩthũri kĩrutwo gĩkorora spata muoyo no gerere no nginya kwahota kana waicoretwo woneke ta na covid no mũrimũ ũcio gũka no kahe wakũrire nginya covid gũtirĩ ũndũ wekaga ti ũtharia ti waganu o ũkirĩte ũmũna mũndũ mũkĩaria ũkainũkia mũrirũ tondũ ũru nĩ wĩrehaga no wega nĩ kũnogerwo nogagĩrwo nĩ tondũ kĩndũ gĩothe kĩega nĩ seed ta rĩu gĩũka ũguo ngũkaga na ũguo tu njũkĩte wega mũno already akinya haha gĩtĩ nĩ ngĩthiĩ kũingĩra o haha round about hacoka mũndũ oro kũrĩa imĩte oka ngari-inĩ yakwa ndaigua bu na ini ndĩra round about nĩ nyingĩrĩte nĩ kuma ndĩroima we oka ingĩrĩte na uba bu ndaigua ngoro yakwa yathũka o rĩmwe ndarĩ gũkarĩ ngwambia coka nĩ ngwĩka atĩa ngĩthiĩ kũrora rĩ ndakora nginya nĩ ora no ngari no rĩu ndagĩthiĩ rĩ nĩ akũrahutia ngari yakwa hanini tu atĩ akarangi kanini no rĩu yake nĩ ũndũ wa kũmaka rĩ aringa kĩhiga nora yathiĩ momokete rĩu ona nyonire momokete yake rĩ nyambie kũigua guoya tondũ nĩmenye yakwa nĩ yathira rĩu ndinahota nginya kũhũra mbica I was a bit shaken ngĩthiĩ kora ndamenyekana atĩrĩ no kũhoima na seed nyuma nayo yuma under siege rĩu ngĩambia ũhoro ũcio rĩ nĩgetha ngũrie ũndũ wothe mwega nĩ ũroragwo naguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkona maũndũ mega in your life it is very possible thĩinĩ wa area wĩ thata if business is working for you in that area wĩ thata aikondå rä thata no makogerera handå haritå må no nä getha seed yaku ĩkuhĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo miscarriage na ũndũ ũcio oimire ha thĩna ũyũ wothe barũthi no reke njarie na nĩtũĩ nĩ kũhĩngĩca andũ aingĩ mũno na marakare na thũkangie theology ene no reke ngwĩre na niĩ ndiaria ta JCM tungatĩrwo JCM ndiaria ta Muriithi ta mũndũ wĩna critical thinker mũndũ wĩna meciria free mũndũ liberated nĩ kũhota gwĩciria na kũmenya atĩ mũtwe wĩho nĩgetha ũrute wĩra ũcio ngamenya atĩ harĩ ũndũ Ngai andakaririe niĩ na ngĩigua nĩ ahĩtĩirie mũno Ngai mwene hinya nĩ ahĩtĩirie mũno ndehirie tondũ ndehagia no nĩ ahĩtĩirie mũno tondũ Ngai nĩ ahĩtagĩra nginya citani no korwo ahĩtagĩra tondũ rĩmwe ũcio ndakĩrĩ mũũru tondũ ngĩona kĩhĩtĩrio nĩ Ngai nĩwe mũũru no he andũ Ngai ahĩtĩirie mũno tondũ rĩrĩa Ngai arakarire nĩ Adamu na Hawa akĩrakara piũ tondũ nĩ mamũhĩtĩria akĩmomba na akĩmahe watho arĩ wika katuge arĩ deity yarĩ godliness yarĩ godhead arĩ Ngai na Jesu na roho mario momba mũndũ na mũhiano wao rĩ makĩmwĩkĩra mĩhũmũ rĩ makĩmũhe assignment kũ mũndũ akĩandĩkwo kĩambĩrĩria rĩ nĩ Ngai warĩ ho hatiarĩ athuri atwendigwo hatiarĩ nyoni hatiarĩ nyoka hatiarĩ ng'ombe ya meiria hatiarĩ anything ona hatiarĩ igoti rĩu roko tuko na tĩrĩa mbere ũrĩa opinion raiya waona hatiarĩ taki kĩarĩ ho no Ngai rĩrĩa arakarire arakara tondũ mũciĩ nĩ kũ-intrude wa intrudirwo makĩhingũrĩra thũ shetani agĩtonya akĩmaseduce
na agituma mari kiria makanitio makiuna watho he handu handuraga muno tondu hindi ya gutua ituiro na cia mucii ticomo Ngai atwire Adamu na Hawa Shetani akiguaga koroni ni ndoragio agiambira gutura Shetani na muingate acoke atigwo na ciana ciake cia mucii hurire ndakaigue kira ciana cieru hau ni aturire hau ni ho thina wambiriirie mzai ni aturire ni oi uria wothe twerirwo kurihanikaga muthenya ni aturire tongiwa atiriri ni ndoima Nyeri na ngoka next year na riu hau gate-ini ri he maundu makwa tumagithio kandigera kwa horo wa motori na kwa horo wa ngata ndikare thini wa because we are serious media no ndu mathia makaheana te he mundu rathe gwendekire ati riu ndirigwa ta thietwo ni hinya na hau gate-ini hakwa ni thikite mbeca bilioni 10 na service ihana ringi no ugurukio ro uguo but ni undu wa kwandika uguo no makao iko bacio ni maheni no matware mundu ucio hatika-ini andu mathiete ho kwenja moi he kindu na ringi hatire kindu matume nginya mundu ucio agerwo ngero tondu wa gwatura tondu wa kuruta hitho yo akametura karekia muingi-ini na cia mucii ticomo ni hari ciugo ciaririo na cina ruo na no cio nguma muthenya wa muthi hau angi twa continue rucio nigetha twenjere uhoro ndaigatiriri nyungu-ini kwina gikuo death in the womb towe kono ngore he topic yo githungu ngore nyungu-ini kwina gikuo ukiwa there is death in the nyungu-ini of course there is death so there is death in the death in the womb you're getting the pot. The boiling point of the pot. Yes. There is death in the pot. Nyoni kwenda there is death in the womb. Yes. Nigetha menye gitumi kia nyungu ya mutumia gwitwo nyungu. Tondu tagwo nyungu ni tondu ni rugaga. Now, thina ucio wothe nigetha gikugia na gikuo nyungu-ini. Na ndari go tondu ni in the last 1 month. Andu aria njui arata akwa. Far and wide. Magereire kindu gitagwo terminated pregnancy. Terminated pregnancy. Makathi makayana miscarriage. Aria ingigweta tha ici ni aingi muno. Na ndigera kweta maritwa mao tondu ngocio iti irahona. Very very close people to me. Other a bit distant. Age family cia arata njui. In a way ngakuruhana just to ga cross. Na ngoria Ngai niki githiaga na mbere. Tondu na ndagitari ni matwiraga death ira nene muno yonekanaga muthi kona psychology nyingi muno. Death ira nene muno yonekanaga hindi ya trimester ya mutumia. First trimester hau uguo tondu mbego coka ikara muno stick thini wa womb ne karekia ne koima makiria hau mwana kuhiria guciarwo ni kuhanikaga muno makiria watukatiriri ni amiskarire atigete kahinda kanini mwana na ikarire thi itago breach he maundu bingi mahanikaga ndagika teyo kana mutumia gathia karingwo through accident kana karuta wira muno undu tucio karehe thina kana ringi akayana kindu gitago thump maundu ma mangihanika ri nikiko ikinyiritwo tondu hanika he nyungu-ini kana mwana aciarwo the first 5 years cia infancy na cia maternity hau niho mwana akuagira nikio kwiragwo mwana akinya miaka 5 ni ria muno akorwo akirwara ni ria muno akorwo akigĩa na ngai to immunity ya mwĩrĩ ya develop ko haria ari ongero-ini ri haria tuta haria seedbed haria nursery niho hena gikuo kiingi na kiari horo wa mwana ndirari ugo nigetha ona yo kirondo rorambiriria oko hena gabiacara rorambiriria na hena ruo karagerera menyerera no ko gethini wa nyungu kana gethini wa tuta in the womb or in the nursery to mwana ngiti aria wikara nyungu ni hindi karaciarika good ni hindi wathondekio kiegondaga ni hindi karaciarika undu ucio kiyumba undu wothe greatness ikiyumba na reke ngwire baruthi you don't have to do great things to be great. Small things are foundation stones of greatness. Ko hara kaundu kanini karathondekwo kanini ri ka president gakiumbwo ri gako kanya mwatangionekana na maitho no kuniwa microscope ni gatuka muthamaki munene muno kana gatuke terrorist ta Obama ta Osama gatuke muthamaki ta Obama ka terrorist ta Osama yani ni S gatuo B gatuka muthamaki kana B gatuo S gatuka kindu kiuru muno na weri menda ya nyina tware twana twega muno haria CD ni ri ni ho Shetani ingiraga muno nigetha hande gikuo na hande gikuo ri nyungu ye karogwo na tukothoma handu nigetha menye ndu cio hari Ngai kurunda ni nguhoya Ngai muno nigetha njira ya guthie nyungu-ini ihingwo muno ungithikora mundu gwitwo baruthi na ndahujitie horo cio haha na nturicokera ringi horo kindu gitagwo the scarlet thread twira thini wa Genesis tondu kiambiriria no kiambiriria ko maundu mothe mambiriria kiambiriria wehia wa mbere kiambiriria muthingu wa mbere wonio kiambiriria mundu atharigio kiambiriria na tondu maundu mati makoro gatagati moimire thini wa forefathers aciari twakimerera ri ni kwenda kumenya tona thi kiumbo ikiumbika hau niho gikuo kiingirire ri tumenye kiagerire and by that ni tukuhota kurira mauru maingi matukoraga umuthi icon wa fanga tondu na mundu yete kuga etagwo Mr Freeman kuma Brazil oigire a country or a state is most vulnerable during political transition or change in leadership. Bururi ukoragwo wi hatikaini ya kuhagurwo hindi ya ituika. A country is most vulnerable
during political transition or change leadership nikio wonaga tukima regime ya muthamaki umwe tuthi ungi bara ilikoragwo kuri hindi ya githurano ni hindi ya political transition the country is vulnerable tondu heke resistance seho ko kiuma uiretu ire tuka mutumia ri nigetha gacindika mbere gethondeke ndari citenda koreteketie ndio nikagia ko he ndothe mwega kiambiriria ni uri bara nene muno na resistance taru ya muiretu yambagio akineano tiga kuneano atiga andu makirira akona bunjo nyina arikoragwo akirira mutungatiri ko ni unjiguaga hijo wa kuhoera tondu ni kairetu niko tahoyagira twitu mutungatiri muno kwenda kumenwo ndohoyagira mwari wakwa yagimarire riu angare kinyira ngahindi iriku na ndara na mundu wa kumuria na reke ngwire ciugo icio cithina wa ngira ibuku ria Suleiman the wisest king handu igete thini wa Ecclesiastes atekaire tu kama itu kama sister nigakinyite hindi akuhwo na guti mwana kiora koria nginya tunyondo ni karutite na gatiraririo ni ndiramaka tondu kaneo ni oi ni weka aracirio sister kiguro ta imagine nginya Suleiman mundu wari mugi akimaka ni tondu sister yake nginya wakati wa kubarehe na guti mundu uramuria ko he handu hakinya hena ituika riho nyina kanjira hihi miakero ni kinyire tucariria ceri one wira athie ruraya ni kuremire tugereti maundu mutungatiri ukarema tukamaka tuthaithe ngai na tucari connections twaitha ngai connection cionekana magithi apoti akanjita hari ragira nyumba tiniragire winya sarire visa kiaga ndorekane ciguthira thie hari oru aria matoi ngai no marathie kari kindekire ngai ngamukoraho anyora kambia kurira mutungatiri njiro gakwa ndigathie andire kange uria wariraga kagite guthie akarira gagithie uria wariraga kagite kuhika muthenya ukaneana akarira no maithori ma mamuco ni mega nigetha tumenye what happens haria kindu kirombika nigetha ona yako ina idea ithini wa wumbu ndugatengere kwariria andu muno na ndukoimburagira andu muno baruthi surprise aga andu ndu warika tiga kwaturaga muno tiga kwanagira miato yothe tiga kwanagia andu othe chekeke cieri ati nigetha ngai onekane tiga gutengera hindi ciothe hihi ndirahikania hihi mutumia na ihu hihi ndina kanitha ndiraka hihi kwaragia muno maita maingi ni ukandirira uria ngai aniriire reke ciareke atogira last Monday ati reke ihurite nguo leo ngite nguo gutiri mundu toyo ura mwekire ndirabatara kumera ndugabata kwa ndotiro mwekire rigeho ni moyo ya mwekire ona mweko mwina kanju ni moyo mundu uyu ona ko muini mweko ni muini bakogoca ngai ni umenyaga tokoina nyinaga ni njui maundu maingi tokoina nyinaga ni njui maundu undu toti accident tigari yaringirwo mutumia akiimba hau akigia mwana he undu wekirwo thina uria munene ni hau hindi ucio undu ucio ureyumba wi thiini wa ihu wi thiini wa nyungu wi thiini wa womb undu ucio ni wenda kugitirwo no wakirwo naguo no kamerio nginya ria rigate nguo na ihinda ria kuhoka rikinye tondu Herode ndarakoma nginya ake gakonekana guthi kwira andu hena biacara ndiraiga mundirikane maita maingi ti kwirigira ni kwirigurira na kanwa niko kairiguragira thu the more you speak the more you create expose ikirite yes itagocinjaga Facebook ikirite icio ni kwiyohora na kanwa gaku tatengera uthomere Genesis Kiambiriria ithatu verse number 15 wona ngai aririe ihu orerere thondeka nginya muthi uyu maria mothe tugarire baruthi thaici muimite horo wa muthe waririe thu kiiguaga Kiambiriria ithatu kwambiriria 15 yes Joel izana rumorane thikiriria mena minister Jane Keiro very true matiaga gacoine nginya no nginya na negutuma kugie uthu gatagati gaku na mundu wa njoyu atiriri shaitani ndio arati uthu uthu waku na shaitani uria wina gero cukura Nairobi bara yakwa na shaitani abereiria ndahono iria ndoimbũrire hau atangathire ndamaka orera mundu atiriri ukahaha koroni uhoti andu bangihonokaga na ngoro koroni uhoti tukimeraga wi hau ni kwenda kuhonoka hinga maitho ira ngai na ngoro to ngai amenya ni uguo no ngai ni aroiga ona wahonoka tumura kanua tone ngoro itikagia kanua koimbura which means aria we yanike kuyanika guku gatora uruini muno nikigwa tukira ngai tukihoya nginya Jesu namenyire uguo to nginya Jesu nigetha ciaro handu ha ngai areke Jesu aciaro akirete ki athire kwanirira through Isaia ate for the son is given agetaga muhenikira wa magania thirikari yako ciande ciake thirikari kaigwa ati akoi ciande igura thirikari Herode gutu na Herode ni muthirikari oy ni the head tonetago the head of state aitaka the shoulder of state tori oyo kana thirikari yake mwathani ambire kuhangwo igurite ria tonyanda ni tondu mutheni anirire muno ndahoya ngai macio anirire maigane areke andu a marathimwo o hitho-ini tu makamenyekana ria tenguo ta imagine tacokera andu hau atheni gwikira uthu ona ti shaitani
ngai wothe nä ngå tå ma nä nginya kana hä ndä araria thå ä haha tarä njå kaigå atä rä barothi na nä ngwaria na må ndå å mwe hokeie kä rä a tå tigara gå kå twainå ka na ndä må he mapu ya gå kå å rä a tå heanaga mapu ya caiti tä ndä rahera mapu ya gwaku kana nä må gå nda ndä rendia atä korwo kwenda mapu rä tä 0708 ngaikia harä ngai akatå rora å guo atä we mwene nä å rachochea å thå wa må ndå na caitani nä tå garora hä ndä ä ngä tå gä å ka tå menye bata wa ngai wä to ngai ti mwä hia it was part of the grand design ndirarigwo nä gatå må mene ndirarigwo nä gatå menye maå ndå macio ekä te ekä te nä getha gwathå ka twä rute namo tå hingage kanua to thamaki tå raga maä-inä nä kå hinga kanua ä hingä te kanua ndono ndä ngä mä gä ra no yathambia kenua ona andå maragia må no ndä mega nginya kanitha-inä må ndå akoria må no ekoraga maå ndå atå raga message kai nä sorry kai nä sorry madam nä sorry sir nä sorry president nä sorry muno nä sorry nyingä muno no ngiuga sorry don't get up the fact that you are foolish when you spoke nä ngwä kä ra å thå na nä ngå tå ma kå gä e å thå gatagatä gaku na må ndå wanja gatagatä gaku na må ndå wanja na gatagatä ka rå ciaro rwaku na rwake and between your seed hau no hagä a thä na ta imagine na reko ngai ekä rä re å thå gatagatä ga caitani na hawa tondå arakua tå ngä rä cawa atigire achochea na akä rikuruti mahetia maciari makirutwo ciana-inä atä no ngwä kä ra å thå gatagatä ka rå ciaro rwaku which means ciana no arä ciana ciaraga arä mahunjagä rio horo kena magatå ka killers the criminals makorwo mahunjä irio na nä ngai watå nenanire atä na nä ngwä kä ra å thå gatagatä-inä ka rå ciaro rwaku na mbegå yaũ ya må tumia å yå thiä na mbere nake nä agakå hehenja må twe imagine ngai acoke ere caitani å ratå geka na må twe å minaga central nervous system central government koguo hä ndä ciothe thamaki wa nduma nä tå raha tå rä å gaga na rä ko ngai mbere kå here caitani ere adamu kana haha kä rä a må gwä ka nyamå ä no ä gwä two nyoka å ngä enda wega ndå karinge gä ting'oe ndä kuaga ngoro yayo gå twä ragwo ngoro yayo ä korwo kä ongo å gathima må tå karinga no nene agätwä ra å guo rä caitani atoä rä tå ngä aringire tå rage no atwä ra na nyoka ä haä kä iguaga acoka igatä hau angä nawe nä å kamå gå tha ndira yaku nayo nyoka kä ro nawe kå gå rå nä å karå ma reke ngwä re må twe å minaga leadership because you are the head of state the head of governance the head of department the dean of students må twe å minaga the head of the family må twe å minaga you are a head wä mbere å ndå wothe waku å rathiä gå thiä na mbere å ndå wothe å gä thiä gå kunga handå umio må twe nä gå tonyaga mbere å ngä ro kunga ha tonye må twe nä gå tonyaga mbere å ndå waku wothe å rambä rä ria å ndå wothe mwega caitani nä endwo nä ngai aikarage å må rä kä te gäikarage å kwä menyaga ithuothe nä twanä kä two å gä thiä kwambia kaå ndå gaku niu nä kä o wonaga tå kä rä nginya mä gå nda itå twambaga gwä ta ngai nä getha oke airige nä tondå the head nä iroretwo caitani akä ringwo må twe nake atå roraga må twe number 2 handå ha gå tå kinyä ra må twe tondå we ethä na tå igå rå rä ake akä ro atå thimage kä nä kå ringa ndira ĩminaga kä magå rå ma må ndå maminaga kwä handa stability koguo ngä handa kawä ra na kä hande mwaka må gima gatekwenyenya nginya gwä ka covid nä kehanda namba 2 magå rå maminaga progress magå rå maminaga stability å gekinyä ra atä nä kå iga biacara Nairobi na kå igå ritå nä kehanda nä gå twara biacara Nyeri kana kanitha no kehanda nä å kå hikania kwa ndå rä rä na må gatå ria kä hiko å ndå å cio nginya mä ciä ä no ä rahå rä tondå nä hå rä two må no mici nginya ciana maå ndå macio mothe caitani werä two nä getha twage foundation magå rå maminaga foundation number 1 kwä handa na number 2 kumagara magå rå ma kwä handa ikarä te thä å kehanda å gekinyä ra kå harä a å rä ndå kenyenya ndå karutwo nä må ndå na ona andå wä ra ndå gokä rogia nä mbåci na mutarä nao matiga gå kä ra tondå nä wä kinyä ire no kehanda na to gå kinyä ra å kehanda nginya progress å koimagara nä kä wambä ria kaå ndå itha gatä kehanda no korwo nä gakehanda ona å ngä thiä kwanyu hetagwo atä gä cagia kwanyu gwä tagwo kaharo å ngä thiä kau kaharo kau kahana å guo kaharo nä ho tåka tå nyå mba twä ho twarä hä ndä ya uhuru hä ndä ya ithe wa uhuru hä ndä ya Jaramogi karä oho gaticenjagia nginya rangi gatihakagwo tĩri na manyamũ ma mahũmbũĩ hatũire oro ũguo hana kandara na thutha gaticenjagia ona hanini nĩ harĩ ndaimono ciĩtagwo territorial demons ciathire na ika demarcation ũrĩa IEBC ĩrabangaga nĩ kũmaka ũkĩrwo atĩ mũndũ ũyũ ndagakĩra haha nĩkĩo gĩkoragwo na ngiri igana na itigakĩra hau no kũngĩrwarwo thataithire mbaĩ rũciũ ingĩ thata ikonekana nĩgetha ũcoke harĩa ũratorokeo ceiling ũmũthĩ tiga kwamba kũwaka hand amba wĩre Ngai eherie ceiling eherie ceiling atä wakinya mama o rä rä wathiä gå kinyä na tongä kä ro tågana tångä kä ra å guo hagatå mo he roho wä ho ä twaä gä thugu-inä å korwo cemete å guo woneka tå kå ikara wega hakaugwo kä hå ni woneka ta tuka brother ambassador mutumia kahuero kä hå ni oimagare no kä å ndå kä rathondekwo hatirä må ndå hä tä tie nä harä kä ndå ikinyä rä two nä getha ciana icabe tondå nä seed ikinyä rä two nä mbegå ikinyä rä two aca ti kä ndå kä ngä na nä kä rona mangä aga ciana andå matirwaga andå angä mangä matane ciana
By the way, family nyingi utaishana gutiro. Ukithioka nginya itonga nyingi maturite me hamwe miaka 50 ukatemena kana kamwe hati maundu maingi no makinya tunana makabi kuingiha twana tutikota media-ini no ndana nginya ndwana kira nyumba na guku kwa mutumia ati mother of 18 no kwa bara iria huritwo ni tondu ni honekana hena seed ndenda kumwira u utana ba guthie gutwara mbegu mugunda umihande abo mikire maguta matawa no mikire ndawa ni tondu mbegu ina thu thiini wa riongero riothe kwina thu thiini wa nursery kwina mbu kwenda gutemora uguo tu tondu rucio tukari horo wa nyungu iho ya thondekiro ta umbu nyungu ya nabii magithi kuruma irio uguo hindi ya Elija makireo ni ndawothe whatever feeds you ni ndoge indo irogeirwo hare gitina-ini nikio wera nginya muigaie kiina ati wona kero kia Henia rora mwena uyu ngone mathiko ni tondu hari ari ongero-ini haria hothe ha Henia he gikuo kiho kiigitwo nyungu-ini nigetha mugithi kwambiriria oyo mutigite orire mahikania kiu ni kigutha ko orire undu urambiririo ni kuri bara na ni kuri ngui ni undu wa horo ta ucio ndahoya undu umwe umutuma kwa njera tu thondeke foundation ngai witu arogitira mbegu we niwe waririe na kanua gake akira mundu haria ringira shaitani akimenya ure kwihuga aica akira shaitani haria ruma mundu shaitani ndoi agikuruma guoko wina guoko kungi no agikuruma kuguru your foundation is gone ngai hau ni atwaturire muno no endaga guturuta oguo ndaririe muturire muru wa nginya muthira shaitani ona inyue mwemenyagirira ikwaria mutikane kore muna bara muragerera ni tondu mwatumurire kanua mukiendia kuri thu ngoro na kanua ni cihinguragira thu ndeja undu one one verse ati ngai akiuga ni ngwikira utho gatagati aku na shaitani arikuruma kuguru foundation yoka muringa mutwe ukiheria government because the head is the government tuthimana gogu ukirika shaitani uthamaki gwitu ndarega na roho wa thina roho wa premature death waringa mutwe akiaca maguru maku hindi yo harega na roho wa kuhuna hwaini kawira gakiro exini kaju nigetha maguru maku matinio ngai witu ramenya nyarari citu acoke tohe ribo daya ya kurika shaitani mutwe haraihu undu atagikinyira foundation citu tukona rucio rwega God bless amen tohoe ngai mwene thana mwene hinya twagutia ni tondu watwira ati kwina thu itumaga thutha na ikoro yerunyarire-ini nigetha tutunye foundation no gitumi kiria gituma tukene ona waririe ukira shaitani haria guturuma ona ithino watu aturire hato kumuringa tuhotithie kuya na mathio kure manene tweheria uthamaki wothe uria urehaga resistance help us to silence all the voices of history that show their ugly face around the gates of breakthrough ndo amehande tugicemania hande mena nyungu cina gikuo ikira gacumbi kanini nigetha irio itikae guitwo no icokerie muoyo aiko hena mundu tha icio uracafa ena kiundu kiho kiihu-ini ria muhuko ria biacara ria kiafia ria kumagana na nja ona ria me murimo maraigua oriri ndironire kawira nigo Trump arokire oriri kawira gakwa kiihu-ini ona gati turutite magego ndakuhoya gitira mbegu nginya muthenya wa gwitiria ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen well thank you so much ni tavale ya mwanya muno makiria na thengio ni gukorwo hamwe na ithui na toro uguo tu gutirithanagia na ithui mahinda kwa mahinda. God bless you so much Ruth Mwangi hamwe na kina Jokitere, kina Alicia, kina Grace, kina Eliza, kina Felicity Mendi, mudogo wetu Nina, asante sana, akina Kare Habitat, good to see you, na ariagio the mari mucio muthenya wa mothe nigetha maigwe kiugo na riu riuma ikereka rito ria mbere. Namba ya Reverend Muriithi we ugenda gutuma ufaringi yaku ni 0723 575 263 niwe kiro house screen-ini nigetha njikie muthikiriria kuria studio B tukore CEO Maryland Mr. Peter Maina na riu tutimwega muno ta CEO to riu ni atwikire ta host to no mutige haneke show experience area na kirite mundu wi cukuru ona hunjagia ti ndo tekaga ngumuthikira show ni egwika show kahora na mirikie wiki tondu miaka yo ti minini tukoretwo haha ngwiciria turorete riu mwaka wa kana nake haha so niyo mention niyo everything yes good Heni karibu sana CEO Mesabira karibu sana ya farao kuma studio kumwe ndira kuigwa wega na gucia mitambo mega pio yende studio B na ito mena Maryland ona dia na umuthi ndoka ku inject yes okay
umuthi twako inject. Alright. Yes. Koguo andu magikare wega. Tondu umuthi muthenya wako inject. Na nĩ mathondu ndona gombe kĩrĩa twanyi nakĩo maĩ ma cupa. Nĩ marĩ ko inject. Koguo ri ngwenda arĩa me mitambo-inĩ matwĩrorera ri mũndũ akehera ũguo nĩ tondũ umuthi twako inject. Ndaigire wathoka mũno nĩ ku inject andũ ma inject. No nginya tu inject. No nginya andũ manyite raini. Umuthi no nginya andũ manyite raini. Yeah, that's good. Kĩrĩa kwĩ nĩ atĩ rĩu raini nyingĩ. Yes. Yes, no raini no nginya andũ manyite. Niĩ rĩrĩa ndakwĩra waingĩra rĩ. Yes. Ndona wĩna ũhoro. Tondũ wahana mũndũ wĩtagwo Karembedire. Karembedire rĩ. Kawacoka na kũninga. Kawacoka na ku. Tondũ rĩu rĩ. Ndĩrona ĩro ndeto na niĩ. Oimo. Tondũ pick up ndaigua. Ndĩcera basi ndani. Ndĩrona toguo rĩ. Wahana twenda gũthũkĩrĩria. Maũndũ ta maũndũ matarĩ na Ũmone atĩ Mr. Maina na Karembedire maratwarana ũũ. Ngai. Your lordship. Senior counsel. Wagira odi. Aya kanina Karembedire. Sawa. Tondũ rĩrĩ. Mũtuku matahe mathiu mũno rĩ. Ngakũteithia mamarigĩrĩrio. Waingĩra nĩ tũshifta akuma mamarigĩrĩrio nginya marĩ. Toka matũrĩ. Toka current affairs handũ ha future tense. Rĩu rĩ matuku matahe mathiu mũno rĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Karembedire. Nĩ onekanire na pick up ĩiyũire certificates. Nyingĩ mũno. Gũgĩkwo athiaga gũcaria wĩra. Ngũcia system ndĩakĩhanaga ũguo tondũ system ya Kenya yo nĩ njega. No nĩ discourage andũ arĩa athomu mũno ũgakora nĩo aingĩ matarĩ wĩra arĩa me wĩra ingĩ nĩ matarĩ athomu. Na no ndĩ defend. Igĩtwo. Tambe tũrore arĩa system ĩno arĩa mareheririe mararĩ ghost workers. Matarĩ na certificate. Ũguo no ndĩtetere mũno hau. Rĩu Karembedire rĩu mũthuri witũ Mr. Maina oka hana Karembedire. Tondũ oka na mabairũ. Pick up. Fairũ. Fairũ we. Mena nginya guoya. Tarekambia citarĩrie. Point of order, Mr. Speaker sir. Andũ ha kũhũthĩra kiugo atĩ ndoka hana mũtĩire Karembedire ri. Ndũngĩahũthĩra tuge hana ta ndoka hana ta baba. Na pick up ya ma petition. Kana mutura kionzo. Senior counsel. Yes. Akihũthĩra That is my point of order. Ahũthĩra mwenda zake. That is my point of order. Ndio kutua mũno. Yes. Yona, I'm sorry. Reke njokere ũrĩa ndoiga. Mr. Maina oka ahana timu nene muno ya Azimio. Nĩ yonekanire TV-inĩ na karori. Ĩna rori. Ekuĩte fairũ itamenyekanaga ciakuĩte wĩra ũrĩkũ. Tondũ thutha mũtheri nĩ twamenyire hatiarĩ ũira. Nĩkĩga wagĩthũkia nĩguo ũira warĩ ho. Ũira warĩ ho no jaji bench ya andũ mũgwanja ndĩawonire. Ndĩawonire. Reke tuge rori ĩyo tondũ maratathi macio marĩ o hori. Nĩtũrora kahora tũtarĩ na ihenya. Tukĩmenya nĩkĩ kĩarĩ ho. At least bado tunamenya rori yake. Yera kũrĩa ĩkuĩte. Twĩna fununu yake ĩrĩa aĩkwo akuĩte kiumĩte Marirandi. Na nĩ tũrakĩhoka mũno. That is true. Hau no ho ya kũmũrindimu. Reke be confirm kana nĩ agũkuĩte indo. Rĩu baruthi rĩ ona kũtũ mbunge. Rĩu ningĩ ingĩokĩra na igũrũ njuge atĩrĩrĩ. Mr. Speaker sir, is Mr. Isaac Karaja in order to say that I'm just like ODM coming to court? Objection, sir. Can he substantiate his claim? Point of order, sir. Point of order. Objection, please. Dere modu tobe go ruli. No, akaturi tama oduma ya. Kono tobe utuika atongoria ende wegi. Tobe go uria. Kogo higo cio dere. Wona wathie muno. Waigo point of order sa ugatira. Ugatero cio ngeni. Kwĩna TikTok International Criminal Court. Kwĩna yo. Joke. Era solve nginya marito issues. Farodhi arikuwa as a friend of the court. By the way, amicus curiae. Amicus curiae TikTok. Rũciũ kĩta riboti na mũno nginya kanitha ndwathiĩkire. Sade ndakomire thaa kenda. Sade rĩngĩ ndakomire thaa kenda cio tukwangana 15. Arahocio gũthiĩ Rũraya. Ngamũri yakwa athiĩte. Relaxation. Petition. Ĩrĩa mauga matũrehere. Matũgomerera ma athuri ake marangirire. Mũraiguire atĩ igoti-inĩ. Committee me chama no committee arutire ndũmĩrĩri. Bũrũri wambĩte kũrũgama ũguo. Wanyitana wacoka warũgama. Athuri a 28 rĩ matiraria mũno.
Ginya turekia kiria. Orma tureka ground. Ginya atumia itu. Magaria gutheca twarie. Tutigiari. Nikio hera gwatiriri. Ndikwaria muno tondu hoti uhoro cio igoti. That is it. So you cannot address that. It is subjugate. Koguo uhoro cio wena. Maundu cio igoti subjugate. Yes. Na tondu no wega gugithio kahora ri. No wega ngikunengera imwe cia pairo. Kahora. Nigetha we mwenyewe ni ukuhota go substantiate. Am I in order? Yeah, you are in order, sir. Yeah, in order, sir. Go ahead, sir. Nigetha uhote kumarora na gupekua. After the peruso. Ni ugutwira ni ndo icio. Tutikage gukariria haha no ko ndai na wira muigano wa indo irio kana cio. Thank you, sir. Riu koguo hena ihaha na ngucio no kuhena ginya kgs. Tondu ndigwo ni dito. Ni evidence. Ni evidence. Akwete wira murito muno. Uteto no ri. Murito. Wira na ni murito. Yes. I second at the end of the day. Wira cio wothe. Ojire te nduma na evidence njiganu. Uri gukwira mahitia maria manene ekite ni gukona wira uyu to ti waguo no ukona gu. Ndaka ko interfere. Tiwe waguo ni ukona wira uyu na no igwe wi murito. Woyo ko wina andu aya. Ni mahitia manene. Ona ndugakiria hau. Ni mahitia manene gukorwo aikarite na wira uyu. This far. You might interfere with the evidence. Wira wage ko neanitwo kuri the tribunal. That is it. Nigethe hota gufuata undu uyu. No ni wega tori oka naguo. So I thank God for this. I receive it to your honor. Thank you so much. Haya, ndina wira namba 2. Subject to another peruso. Another pickup. Yes. Haya. Na ukirora kara ni ukuona ni kara tofauti. Wira mena kara tofauti. Ni kara. Kara ni ile yake. No ni ile itu. No ni ile. Ona maya. So I want to confirm that I have received this evidence. All right. Thank you so much. Very good. Haya, hena wira ogiwi haha. We have the red envelope. Yes. That is it. I have received it. Yes. Good. Thank you. We can now ensue the proceedings. Number 3. Let's go to number 4 now. Yes. We have number 4. Niki ya hana na nireki. Is it a recanted evidence? We shall confirm. Yes. Now I want you to show the court. Yes. The amount of evidence so presented. The amount of evidence. The amount of evidence that has been presented because it's before this honorable court. Yes. Subject to the perusal of the senior council. Yes. So, I now request honorable judge of this court. Of this honorable court. To go ahead and confirm whether the evidence presented is as stated. Yes. Do I remove the evidence, Your Honor? And show them. On this 24th day. Today is 24th. 24th day. Yes. I can confidently say, Your Honor, that I have received the whole document. Confidentiality. That I have received the whole document wrote number 1. Yes. Good. Thank you so much. And confirm it is not one document. It is many documents. Several documents. Yes. Fully signed. Confirm on this side. It is not one document. Yes. A lot of documents. Yes. Good. Thank you, sir. Higher. Make sure it is as per the request. Higher. So kio hau ashomara. Thank you. We roll in a mono. You cannot continue the proceeding. Okay. Haya. Ni mawira kana kura cia nini. Mawira namba 2. Ni mawira maigeta kura cia nini. Haya. Your Honor. Ugirora hau. I can substantiate and second that. Yes. This file has all the required documents. Signature. Duly signed. They are legit. Yes. And there are many of them. All right. Let's see the front part of. Gukira ndio kuona ti document yemwe. Very good. They have the seal of the government. So I concur. Very good. Thank you so much. Yoro how?
tigatukane. Now I have to go to the evidence lot number 3. This one is fully loaded. This one is extremely fully loaded. Yes. Good. I want to show this honorable court and the tribunal at home. At the document. A very legal document. Yes. They are here. You can see that. You can do 1 or 2, 3 perusals the way you are doing. Okay. Yeah. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Yale document ya gatatu na nio nene muno makiria na itirabatara gutukana. Sigo mwanya. Sigoro hau. Nigetha johore eno ingi. Hey. And finally, mother of all, we go to go barbecue. After doing this, the court should go on recess. Hey. You don't know joy dirie. Murigocho no haritoha. Yes. Very good. Yes. Niguo cirio gekero mwana uyu ukuonora cigana cihurite haha. Yes. Ungicokorore mwana uyu ungi ni ukuona it's not taito ngwici. Hey, wow. Thank you so much. Ino nginyitha haha gwikare na haha ri ni kuhuma. Ndona uguo. Yuona evidence yothe wona yoka nietekirika no gacunjĩ kanini haya ka evidence yothe ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa obici citũ nĩ tondũ ĩyo nĩ mĩhuko 4 no nĩ yatigara mĩhuko 9 mĩhuko 4 yuona ndoka na kĩrĩa ndahota gũkua kũringana na hinya ũrĩa ndĩ naguo no hena mĩhuko ĩngĩ 9 ta ĩyo yatigara. Okay. Continue your submissions. Na igoti rĩrĩ rĩngĩ nĩ wega ĩrehwo gũkũ no ĩkarehwo. Nĩgetha uma wĩonanie. Arabu ũrikane igoti-inĩ mũndũ agia direct maũndũ mothe ũthiĩ ũkĩhindaga nĩgetha jaji anyite maũndũ mothe. Koguo ingĩkabatarania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndehe wĩra ũcio ũngĩ wethera jaji andĩke nĩ ngare. Good. Wow. Rĩu otoguo ona o nĩ wĩra mũiganu. Yes. Wati tutiri na enough space ya kuiga wĩra ũyũ kũrĩa marĩra. Unless rĩu tũgũre safe ya gatatũ ya kuiga wĩra ũyũ kũrĩa. Hĩndĩ arĩa andũ arĩa angĩ mararĩra matiraheo document ici. Yes. Ithuĩ tũtirĩ na gwa kũiga. Twoka gũcianĩrĩra tukimwihoyaga mugire title cianyu. We have more than enough. Tutire na kundu gwa kuiga. Don't joke with 4 years plus. Tofaro dire. Ici ni title makeria ma ke. Ici ugo ciana ni makeria ma 300. This more than 300 titles. Na tuna makeria ma 1200. This is just a quarter. Maita makeria mana. Yes. Koguo tutire na space ya kuiga title deeds cianyu ni kuihoru. Into the more turagora zero the more turamu encourage to shiga kuria. Nĩ cingĩhire. We have more than enough. Na rĩu twoka kwĩhoya ũmũthĩ. Mũndũ tirahũthĩra ndagĩka nyingĩ kwendia. Nĩ twendetie mũno. But please kai mũtendaga kũgĩra title deed. Nĩ kũririkana tũkĩambĩrĩria twaragio nĩ mũrutaga title nĩ mũheanaga title kũndũ kũu kwĩna title ũmũthĩ tũtiũragio kĩũria kĩu nĩ ithuĩ toka kũmoria mwaregire kũgĩra title nĩkĩ na kĩu nĩkĩo kĩrĩ kĩrĩa ndĩ mũtũĩra ũmũthĩ mũrarega kũgĩra title nĩkĩ can you give us enough reason as to why mũtarenda kũgĩra title deed tũrũko tũtineanaga nĩ tũngĩũrĩtwo tũrega kũneana nĩkĩ tũngĩrĩa bench-inĩ nĩ tũroria rĩu Mr. Maina rĩ reke represent tũmũrie tirĩrĩ taito ici ndinona ciandĩkĩtwo marĩra nĩkĩ areka na taito ici ciothe. Thank you so much Your Honor. Yes. Na nĩngũcokia kũringana na ũguo ũria na ngũcokia ngĩ-address members of this court. Taito icio ndoka nacio mũthenya wa ũmũthĩ no patia imwe ya iria twĩ nacio kũrĩa gwitũ ofici kana kũrĩa tũgĩcigaga tondũ imwe tũtikĩigaga ofici na nĩ cikoretwo ciiganĩire gwa kahinda ka kinya rĩu ka mĩaka 5 rĩu.
na o muthenya thia na bena kuongerereka tondu kambuni to ya Marira thia na bena kuruta title o hindi riu ni cikeingihire muno na ni ndageria gwiciria niki giatuma cingihe oguo ri wa mbere ni hari mahitia mega tondu maya ni mahitia mega tondu mahitia maitu ni kurutira andu title ciothe na magakena makene magatwihoka muno makauga aikona ni ciraumire reke cikare kuu itingiora cie kuu taito cio na citire thire itire thire ta cio gutondo cina mathire itire mathire no riri Farothi ni ugire ati ona ngigura na ndukwa taito ri twina yo safe maiguo go makiuga cie Mariradi ni nginyu Farothi atari safe ya mbere ira ihura nujere dunia ya kere ni thoko iho riu wona kona tare mubango enaguo endie ya gatatu ya kana no mwoni ndio tukigotindirire nigenda turegere na wendi wake wago tugore sevu ya gatatu ya kana tuthina bena kuiga taito ihwa riakwa ni ihwa riakwa thino igosirire ni atiriri mundu wothe wanagura plot na kambuni ya Maryland kuma 2019 na please ndoro wagira taito didi yaku ina tondu ena thire kando ndire na thire turakohana gitio kinene muno ubange mubango wiho mwega uke ugire taito didi yaku wabicine citu cia Maryland ugikorwo thini wa bũrũri wa Kenya ugikorwo thini wa bũrũri wa Kenya uhure thimu ito ya office kana uhure thimu yakwa kana uhure thimu ya Farothi utwire kubo we bũrũri uriku tukuorganize title deed yaku igukinyire o hari uri tondu nere imete kwira America ingithie thiko nyingi ithiaga thiko ithano igakora o haku murango-ini koguo nikire kuhaiha igoti riri ario the mena title deed ciao kwa Maryland please mabie gucigira nigetha tuthirwo ni murigo uyu yes no rikana Farothi hari murigo uria twina guo ri kirega tumanya mu icio cirehwo ri icio ni safe igiri orikane hena project cio na title deed ciothe ri ciana kuma na mweri muci ciothe actually cienjera ciothe no gwete ciothe twambitie na Jopa kwa Diani tugoka Juja Shiro Gardens yes tugoka Masinga tugoka Haringam Haringam we kuria mwena wa Kayawa tugoka Naivasha Lakeview na riu twe kuria Matu project ithara tuitire amongst ici ciwa itire amongst ici you can imagine na ciothe cire in the process no ndeko yothe tungihuwira viringi twiro ciothe ni ciauma ni kureho irareu tuguciga kwa andu aitu kai mwendaga ati andu aya mwage kurutirwo kuria kungi munegene tumurutire mwage kugira riu ri Farothi haya na maundu meri ngwenikariria andu aya one urio hari rekoro wa bũrũri wa Kenya ari no tutume tugutumire title deed yaku utuhe address ile ciagirire igukinyira nginya hari uri that is one no kwato ukira kosi ne bia cigana actually dido na mundu gutuma title ja wa bũrũri ona ira di America kana Afghanistan ikirithia ciringi 5,000 cia Kenya so no confirm the maximum cigithoro hari gutumira mundu title deed yake kuria guothe thini wa thi ni ciringi 5,000 and the maximum days title deed yana huthira the maximum time title deed yana huthira gukinyira mundu kuma kwa Maryland ona bũrũri uriku ni thiko 5 peke yake koguo maximum money ni ciringi 5,000 Kenya ni money na maximum time ni thiko 5 peke yake undu wa keri angikorwo wigite title deed ino tondu ndukwenda hihi igiro ni your brother your sister your son your daughter or your uncle or your mom nego kuhana gitio wari na Farothi akwenderia safe akwenderia safe wote title deed iyo umikie thiini na Farothi ahige na kwira password uge tutume safe kwa nyimuci actually ingi niguo mekaga majira njoya taito makagura safe tukamitwara nona aria tugutigira ndwe matira menekege thiini ndikahutio na ndegetuo no mwene save akayo password akero password yaku rino koguo riria goka ri ni akamikora hau thiini undu ucio ngiri
mundu njethaga murata wake uria yakue kana mundu uria wehokete muno akamura thii kwa madadu njerete title yakwa ikuo uguo ni tondu wa riri ona ni twaragwo bengi by the way safe-ini ya bengi ona to safe-ini ona no ukiothi ukombe na ngiri 30 iko safe by the way nima title ni ya milioni 2 no ukombe ngiri 30 uyo ngiri hamwe ni taratibu miaka 3 ukora wacoka that is it by the way na ni igo safe kogo Naiga kometi gatopa po kamera demotiri nayo tu oguo yakinya ngiri nyari ureka top up ukareka ikangi oroku that is it urauga he muthuru mwe cithie guthie handu na kiona ngari yake ndangenda kumetiga mucii kana gutira mundu kana muratawe to ni agoro muno kogo kirekire ndamenya na ha mundu njuyu ngiko uguo ona ye mundu njuyu ngiko uguo ndio never seen somebody who can do that no kwendete ngari uguo ona ndigorege wano ndo ndibara katata itutura ndoigira muthe mingi no ni atiriri title deed andu bacigire maikare nacio tondu this is a legal document na wina ona gutethi na njira nyingi muno once title deed no na hari wina yo ri no ni kwendia plot ya no transfer mundu ona utakuinu married tondu the moment title deed ino yau mathini wa retwa ria kambuni ya Maryland yaigira thini wa retwa riaku we na Maryland ne mumanuo no mwetanire handu mukinywa cai kana mukiria kanyama uti undu mari andigika nayo guti undu mari ekekana guo ona omwe ona hanini koguo ri we na title deed yaku ri ni wega to no wona ginya mundu ukugura na muiguithanie ginya bei nake iyo tutari ho undu wa keri neto wena title deed yaku ona no kugika undu gutiwe kaina yo cugiko kwana mundu wendete ri ekore hihi agithi igoti-ini no umihũthĩre ta security kũrĩa igoti-ini na mũndũ ũcio ndotwarwo marega njera ri no imurute no tũtingĩenda ũguo tũtingĩenda andũ arĩa wendete kana andũ arĩa mwĩrĩ nao mako makĩingĩra thĩna-inĩ wa gatatũ ri ona gĩkĩmbĩrwo mũndũ nayo thibitarĩ bado mũndũ akomete nyũndũ wa bill ya thibitarĩ yes nĩ rũgamagĩrĩra nginya thibitarĩ ũkaneana title deed mũndũ ũcio akauma akamba agathiĩ wetha mbeca agacoka baithĩ no ũgũre nayo ngari hagari ndiũĩ no maũndũ macio mothe ndĩrauga rĩ nĩ maũndũ possible na wakana rĩ ũngĩgĩthiĩ nayo bengi ũkombe mbeca nayo na tondũ by the way rĩrĩa wagũra buroti ya matano wagũte kahinda gathiangu rĩ ũngĩgĩthiĩ ũkombe nayo ona makĩria ma mbeca iria wagũrĩte nacio mbeca kwa Maryland wacokia mbeca iria wahũthĩrĩte waneo mbeca ingĩ wambie biacara ingĩ na mũgũnda no waku rĩu na njĩra nguhĩ tũroiga atĩrĩrĩ taito iria ciĩ Maryland nĩ nyingĩ mũno cianyu mũgĩre tũiga ũguo tondũ gwĩ project tũrendia nayo ĩrĩ ona taito tũgũkĩrehe ĩno tũreta Miracle Gardens kũrĩa mwena wa Matu na ngwenda tũhutie ndagĩka icio itigarĩte tũhutie ũhoro wĩgiĩ Miracle Gardens kũrĩa mwena wa Matu nĩgetha mũndũ nake ũrakĩra akarigwo atĩrĩrĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩngĩmũhe taito tondũ nĩ atunyĩtwo mũno twenda gũkuonia atĩ gũkũ nĩ andũ mararega kũgĩra taito ithuĩ tũtaraheana taito koguo ũkĩgũra Miracle Gardens kũrĩa mwena wa Matu project ĩrĩa tũrendia raithi mũno as compared na harĩ ĩrĩ tũramĩendia 290 ũgũre cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 ũgũre na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 4 with a deposit of only 100,000 gwĩgwatĩra taito teno ithuĩ tũgwĩtagĩre taito gũkĩra kũrĩa kũngĩ wanagũra ũkaimwo taito deed ndiĩ kana nĩ ũrona andũ maretanĩra taito nginya magũthaithage tũigĩte gũthaitha rĩu tondũ twĩtanĩte tũkanoga rĩu tuoka kũmũthaitha mũgĩre taito deed cianyu akũrũ ndũrĩ wekora handũ ta hau rĩ kĩgũre kũrĩ kambuni ũramenya atĩ nĩ gũkũhe title deed no karigagwo kũmĩgĩra rĩ yumĩte no ti gũikara ũgaikara ta title deed yaku koguo Miracle Gardens Matu ĩrĩ harĩa Matu handũ hetagwo Kaewa just less than 8 minutes kuma Kaewa taũni na hutĩtie barabara ĩyo ya kũingĩra koguo nĩ project prime ya maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩka nayo rĩu niĩ nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ one weri ona title deed na tũgoka tũgwĩtĩre o haha cioima koguo angĩkorwo no wende kwĩngĩra gaburoti ona okorwo gũtinda ũgĩgakaga na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkaiga tu nĩgetha hihi ũkiuma rũraya kana ũkiuma gaf
gako ka appreciate na maybe ona ni ugakona mwaka uraka handu hangi ati no kanyite wendie oboost kirio raka no ukendie oboost biashara yaku riu gaka ni ga project gatari na goro adagweka radio 290,000 cash uri hana mĩeri 3 kana installment 390,000 urihe deposit ya girigana icio ingi urihe kwa ihinda ria mĩeri ena na ni njuyu ndu ni possible whether we Kenya kana we Gulf kana we diaspora you have equal chances na mundu ucio ngi kwigwatira haha ndugire tyo kuoya broti igiri kana ithatu kana inya thiini wa project ino tondu ni kwagirire akorwo ni uragiekaga ni kurigwo nucio ngikwenderia na kuhe taito utekumuthaitha ndana mundu agithaitha na heo taito deed personally ndana thaitha na kundu heo taito ndathaithanire mwaka mugima na agikinya handu ngigira ceki ngimana ri guthithiaga uguo andu aitu kwanza ri murata wakwa ni ndaconokire muno ngigira taito ngigira ceki to nginya kinengera ndandorire nengeria rorete na kuungeneruo na ri murata wakwa and unfortunately ndendeirie radio-ini na ciakwa no cio citoimire ciari ange ni cioimire ni ndari host no cio koitioimire cikigutha mwaka ngina aca niguguruka reke ngire ceki handu hanjugage ni ndi mugunda na ndiri ni nduragwo muno ndakinya haria Kithimani tondu ciari hau Kithimani farothire tukiendagia kuramira ku gardens ri yes uhora wa titu cini gethomenye ni serious ni cira uciretwo ni board ya kambuni ya Maryland yes over 2 weeks tugeciria uria tungika njuda titu DDG yes na nigetha aria maratwira na matuigo mamenye ni serious iri tuoka gucianirira gwa borothi wa Thayo TV ni undu andu amena kabonya guko makihota kwirorera TV ino nego no ndu andu ange matangihota kwirorera kana nyiro itu mitiganite ri yes ni turatwara horo nginya radio-ini ona advert ni ndiku no ti advert ya guthi kwendia mugunda ni advert ya guthi gwetanira title deed peke yake nego nigetha mundu wa Eldoret mundu uria wi Kantafu mundu uria murogona kuria kungi utana na chance ya gutuigwa tu studio ri radio-ini ri no agie na chance ya guthikiriria tugitanira ngucia tuko tubujite record thiini wa bururi wa Kenya kambuni ya mbere guthaitha andu kumeta moke magire title deed ciao na tamagamara watire thiini wa advert yo no no magire title deed yaku ri nyoro magario na kiheo nenginya kumathaitha wagaira title deed yaku kwa Maryland nyoro magario na kiheo taruka ruthi ha horo na hari yes nuri kana hede twende migunda nawe kore mwana wa Malindi over 1000 acres yes title deed imwe cia ri nginya muthi uri cie obici title deed ni thire tuhuragira mundu thimu tugakora na bathi mune acenjirie yes tugatuma message tukona ndithiaga so tugakora ati tutiri na njira ingi o tigakona no guturanirira guku go studio na guthikinya radio-ini na kuri nginya bloggers akaba kwa studio nere bloggers mandike mauge kambuni ya maradi gwetanira title deed ire cio bicikia kia hinya kwa magurite andu moke magire nigetha murigo hutha huthe oguo niguo riri ukoraga andu metagwo ndirika metagwo managirira unclaimed assets financial etagwo yes kaundu kau riu kai mari ati na wekire na ni claim ndino iroetwo twika ni claimed tutari mundu wangorire bro tutwenderetie ndagira taito yake 25 that is an unclaimed asset now na tugacoka thimu twamugurira ri ituraiga muteja twatuma message ndithiaga twatuma WhatsApp ndithiaga kana ukahura thimu ikorwo ni mundu ungi wa mwira kora ng'ania ri kwena maturu mara tondu riri wahura thimu we thimu wahura ri ndithiaga wa mwira na iya akogo mutiraiguithania ona hanini watogurukaga we mutiraiguithania tondu amwe acio ri twendagia eka ngiri 50 arihire 50 na agithianirwo koguo ri ndamenya ati turu ciaumire atingare 50 agasaini document ciake ciothe na agithie mamuria 6 years later kaga who is this na 26 to nyamu ici ngiri anga 20 ugwa ohana konmani that is it na kicoka kimenya thina ungi andu amwe riria marihaga mbeca maheo receipt ya kwenya riha mbeca athire kiga nyumba ati niyo title deed
Turameteire mundu agoka kuria tiriri kwani kuna ingine title deed nilichukua agoka na ribiti hau no ndiramenyire ate nima title deed geruke nini tondu ti andu aingĩ manamĩona aingĩ maramiona tũkĩmanengia title deed. Okay, rĩto yo horo wa mĩgũnda nĩ weka wega to nginya niĩ 2019 rĩ kana 2018 ha certificate ndwaheirwo cia mũgũnda ũcio wa Marindi koguo niĩ mwambia kwaria horo wa title ndariga gwa tiriri tũtiaheirwo ukariga kiki ingi kwina andu matari mona title deed na matiwe ni arangi uriku koguo he rethiti kana kire heirwo cia certificate we all ina ni title deed yake nacio niyo turetwo muthi uyu moke magete title deed ciao. Haya horo riu ukihana uguo na no wega gukiuga ati taito mugire cie wabici twa muthaitha na twa mwihoya girai taito deed cianyu tondu uguo niguo kwagiriire. Teresia guthera uga Farodhi chunguza hapo kwa kununua gari gicina huwa kuritika taito no igure gari ni tukuria undu mwe njui no igure indirect iyo no njoke tu no thifengi makuhe mbeca no ugure gari utiga taito no ni ngurie kana no ihote kugura direct hihi uri already taito au confirm maybe Kioi, probably no mago finance no gukiri imwe cia company cia kwendia ngari ikoragwo na SACCOs kana microfinance cia go finance and I believe he knows you title deed it's I don't know but I'll find out negumugira ona ni kuri riri ni kuri mundu wina ngari na enda kwendia gure mugunda no igo mundu ngina wina mugunda enda kwendia agure ngari koguo ni meka kindu gitagwo trade deed ukanengera uyu buroti akunengera ngari. Okay good riu koguo title ikire haha na nĩ tuko tugikirekereria nginya cia guku turendia gugwitwo Miracle Gardens nguhacia Miracle Gardens nĩ ihenya tugitiriha ati kuria matu Hena handu turakuoneire hata ina broti nyingi muno na nĩ ga project kana ihenya muno gatari kanene karendio raithi affordable kuri mundu wothe wanaigithia Maliland geke nĩ ta kiheo turaheana kuri andu ari othe manaigithia na muno gikiheo kuri mundu wothe wanaremwo kwambia tone tura activate hinya wa kuhota kwambiriria undu we urendaga kwambiriria undu we uraiguithikaga mwaka uyu urenda kwambiriria undu we twiha ni undu waku no wigwatire broti thiini wa Miracle Gardens no tu undu ucio wa kuigwa ni urenda kwambia tu undu ri wambia turakwira atiriri ambiriria kuriha project ona ngirigana cita deposit nigetha activate hinya waku wa kwambiriria na ni go find out ukore ati mwaka uyu no wahota kwigurira kanyamu gita gaku gafuroti gaku na duai ni ukaigithia Kenya koguo ri make sure ni weka guo na ihenya muno tore kwa hotekeka buroti citu ready ngiri magana mere manaite cash kwa ihinda ria mieri 3 yo ni cash with a deposit of 100,000 installment 390 oishirehe kwa ihinda ria mieri ena na wigirire shiringi ngiri 100 rita deposit. Oya namba cia thimu nigetha witie mafu 0798008008 008 kana 0720203721 0720203721 iyo niyo namba ya Mr. Maina kabathena toyu mwega wa gukorwo taito ni nyumu mukarega kugira no gukira kuria kungi ugithie hihi wikore ndwi na title deed na koguo na Miracle Gardens iyo it is title inclusive koguo ndukagure wena wasiwasi we atari wagura na wamenya umuthi ati Maryland thina hoti kuheana title thina wao ni kwa kugira title make sure no wagira kana no wagura nigetha wigwatirio na wewe. God bless you so much, bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwe
kĩngĩnyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.